andu makauga atiriri gutuika riu Mwai Kibaki Hospital ndiri rungu rwa Kamuri Kamuri murata wakwa Dr. Ian Kamuri no CEO Kenyatta National Hospital ni kuga atia tu body yora mati atia na business opportunities ile iliho agoka kwa guciria gahu ha Mwai Kibaki ri agaha muno wagane ha thibitari gagaita gwothaya ni level 4 irigainie nduka ayo ndumaka ati ni tutekerio ati no nduge othaya atithie Mwai Kibaki makirwaca mabati kuririkana ati no ni fa tatheria gukoro Mwai Kibaki ri ni yao athengi muno kaundu kau ni kaundu kega na korwo no turio achievement ya tongoria nie tani no njuge ati ria ndathurirwo na tukiambiria kuona uhoro wa referral eno hospital iri under Kenyatta Hospital ati itumbirire rirario Kenyatta ya uthaya no rimire Nairobi ngwaci na nduma iria irario ni arwaru rucini uwi kuu ni kwa arimi mari gatu uwi kiandagio tha giti kindu kikurake wega ta nduma no cimire Nairobi ciumaga marigiti cireho ni andu othaya marigiti cienderio broker yuke ha Nairobi icienderie Kenyatta Hospital ha uguo itwaro kuria atete wenda kwa procurement yothe ireka wonekana Kenyatta Hospital tondu aria matirari na board independent riu as we are talking it is an independent hospital gazetted ni parastatal kuga ina CEO ina chairman na board kuga atia no mathondeke budget yao na marokitirwo mbeca ciao ni National Assembly kwirwo Mwai Kibaki Referral Hospital riu igana na Kenyatta igana na Eldoret kuma hau reke ngwire itura riu no andu othaya merigirwo muti wake ria president arona tumucokerie ngatho arauga capacity ya KMTC yongererwo kuma current ikinye ciana 600 tuthie tutware ciana ngiri uruge no yenyeri abana iria iri uthaya tondu ya hatiriri katari kwaria tutaragia ona atongoria magagwuka hanike gutariria atiriri tariu irongereirwo ya uthaya irongereirwo irathi 6 class Kenya Medical Training College uthaya nigetha ada referral hospital yo kuga atiriri itura riu ria uthaya ri demand ya housing riu dagitari ti uri urathi ya kuhurwo bicha CT scan ukareho Nairobi urihuragirwo kundu kuriku ti uri ureragwo ati ni kwenda major surgery ukarifa o mathari urithondekagirwo kundu kuriku in short ni kuga atiriri thibitari yo yaigure fuemo na Moi Referral Hospital yaigure fuemo na Kenyatta Referral Hospital na ni kuga uguo ni kuga atia ni kuga atiriri tungithie na mbere under leadership no tongoria mwega ere ni referral no to me extend tuge riu ni gutuika teaching and referral hospital tucoke tona nindire mukigu na kaundu kau ni konjorotete haria ngai angikadathima area PG turano migunda ni minene muno na building ni nyingi muno na tume annex no thaya ikoro ri party ya teaching and referral hospital tucoke twalina Kimathi yati KMTC toguo ya government witogo Martin toguo tume expand area na tucoke twalina university imwe kana ni Kimathi tumere okai ile mutina na kile ya guthomithia medicine ino thibitari tunyitane na inywe ati wathi watwara muciari kuria rikoraga professor Ochieng no ramwika operation takirore service yo haria ndo ti kanira nyita maundu macio no ndokora muno tajira na kama kaundu dano na kaundu kama holi ile muno magana guku niko agutumagira universities as a resource yatiriri kwa muhiano ri no nyende kumenya wathani wa Nyeri mautithanagia wira atia na county government university ya Kenyatta no university ya Kimathi na Karatina I think we have two universities. Yes, we have two universities and several technical universities. Ni no reke gwire we had an agreement rire ndehagira mutahi wa kahiga gite we had an agreement ati uniform ile kagiro ni aruti wira a Nyeri ciothe ile tumagiro TVET ile twina cio Nyeri tukiguanira matiricha mari kagiro macukuru mara kan mathibitari mathoko marakwo ni county government mari thondekagirwo technical colleges chitu twari na kiroto kinene muno ona ngithi na mbere ngimura twika bit radical tondu tumechene mari mawoni makwa tuge nginya cukuru ici ciothe cienyereire kana gumita ngadu kana kumita tumutumu kana kumita kaguma kwa kumita Nyeri hairi migundo ya nduto ne aguka magia kama cukuru macio
ciana iria irĩ kũu cia Nyeri nĩ 4 nĩ 5 nĩ 6 itikinyĩte 10 reke uniform yao condition imwe korwo iratũmĩrwo kũndũ kũrĩkũ nĩgetha tũthiũrũrũkie mbeca ici o matũũra-inĩ. Ngũririkania nĩ cia manu wa CDF ndagũrĩire Mathira technical macini cia gũtuma mask iria ciothe wonaga tũkĩheana Mathira cia tumagĩrwo kũndũ kũrĩkũ ndonganĩtie bundi wothe ũtumaga nguo na tondũ charahani ciakwa itiaiganaga ngathiĩ ngera mũndũ ena charahani yake mũndũ oka na charahani yatumagĩrwo nĩ ũchũwe no nĩ kũhota gũtuma ngamũhe wĩra mũndũ cia kainukia 2,000 rũcinĩ. Maũndũ macio mũndũ ũtwende iritũ nĩmo tũkwenda twĩke nĩgetha to encourage cottage industries. Gordon yona mbia athiĩ ũthaya gake mũkawa tondũ atĩ hotels thĩinĩ wa ũthaya kwĩna demand nene mũno, by the way nene mũno na nĩ kũneneha na rentals na nĩ kũneneha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ niĩ ta niĩ kĩoneki gĩakwa na nĩkĩo twĩna kĩoneki kĩna mũndũ ũmwe MP wa kũrĩa ũthaya nĩ tu encourage na tũtindĩke wĩra wa inaina atĩrĩ Mount Kenya umwĩre ndirĩ mũthuri kũ oke tũthiĩ we nĩngũmwĩra oke mũnyihie hwaĩ twĩnake Friday kũrĩa empowerment Mathira na nĩngamwĩra oke mũnyihie hwaĩ ona atarĩrie tondũ reke ngwĩre korwo kũrĩ mũndũ ũretirie indo nyingĩ harĩ icera rĩa president nĩ mũthuri ũcio Kĩrĩma akiraga akĩra andũ a ũthaya hello your excellency sir thoko Mahiga your excellency sir thoko hana ĩno mũndũ ũrũmĩcie aigua thoko icio ithatũ na Kĩwanja anake makiũria atĩrĩrĩ Kĩwanja nĩ president mũkwenda kĩambĩrĩrie gũtiakĩrĩ Saturday makiuga rũciũ makĩrwo hapana kesho ni Sunday. Wainaina atũraga haha minister atindĩkaga nginya kĩrĩa kĩrwo ngathĩti-inĩ Kĩrĩma hĩndĩ ĩrĩa kĩũra atĩrĩrĩ